Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya ĩndo TV tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri ngwiraga ndi mwonjoria na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge umuthi nguceretie itura ria riri ni weru taringi ria Karen nigo uko Nairobi niko tugucemania na mageni twa muthenya wa umuthi etagwo Innocent ni uthondekete open ĩno ni athota nyagutwira athondekaga atia ambiriirie ri na maundu ma muthemba tocio. Namba yakwa SMS ni 22488 hara Facebook ni ĩndo TV na yakwa ni Ngash Njoroge Kendonye ngoreka na Innocent akiri goko. Karibu sana. Alright, ni dakinya goko ndakora Innocent akirio thayo riu toranirie nake na by the way Innocent ndaigua iko kugo nguhuthira ruthiomi rwa Githweri nigetha tuigithanie nake goko no kwa ĩndo TV ndokarigwo niko. Karibu sana Innocent ndani ya runinga ĩndo TV. Mwanzo kabisa umsalimia mtazamaji, kisha baadaye umuelezee majina yote yako kamili yalivyo kwenye kitambulisho, na vile vile sasa utuelezee sanaa yako ama art yako inahusisha nini. Shukran sana kwa kuja kwa workshop yangu. Kwa majina naitwa Innocent Achika, na nafikiri leo tutakuwa na wakati mwema nikiwaelezea mawili matatu kuhusu art. Vitu halisi tunatengeneza ni za mbao na ni vitu vidogo vidogo, na ni vitu mostly zinaweza kuwa za upcycle mbao yenye bado haijatumika ama bado yenye imetumika, na tunaziunganisha na elements zingine kama leather, chuma na simiti kutengeneza vitu sana sana za kurembesha nyumba ama ofisi ama kuzawadi mtu. Hizo ndio vitu haswa tunatengeneza kwa wingi. Sana sana tunatengeneza kalamu za mbao tumeunganisha na chuma ya brass. Tunatengeneza vase za mbao za maua, vibeti za leather. Hizo ni baadhi za vitu, but tuko na bidhaa zaidi ya 25. Umeelezea mtazamaji wetu aina za vitu ambazo huwa mnatengeneza. Ni vizuri pia sasa uweze kutuelezea, manake ni mbao ni kitu kikubwa, kina urefu na vile vile kina, sitaki kusema ni unono, lakini kina upana. Je, sasa kukifanya kiwe kakitu kandogo kama vile vile kijiko cha kupikia ama vile vile bakuri kama ulivyosema, sasa tuelezee process huwa ni ipi kutoka mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata ile fine detail ambayo unahitaji. Kitu ya kwanza, mbao ikiingia tuna test moisture level, kwa sababu bidhaa mingi tunatengeneza zinataka mbao iko kiwango fulani cha moisture. Tukipata moisture iko sawa 8% tunaweza anza, lakini mostly kama iko juu tunaienda kuipasha moto moisture rudi chini. Tukishamaliza tunapitisha kifaa cha kuona kama kuna chuma ndani ya mbao, kwa sababu ukichukua mbao iko na chuma ndani utaharibu mashine. Tukishamaliza hapo ndio tunaikatakata na misumeno ya stima. Kama ni ya kutengeneza kalamu pia inaenda huko, kama ni ya kutengeneza taa inaenda kwa electronics mwisho. Mtazamaji, hapa bado tuko Ĩndo, ndokarigandwa tutire Ĩndo, tutire bako Ĩndo, turi kwa ĩndo TV no haria Innocent ndakigua ikoyo. Good. Innocent, kazi yoyote umuhimu wake zaidi sana sana kwa yule ambaye anaifanya huwa ni kupata faida. Je, kazi yako ina faida? Pili, unielezee soko iko wapi? Na tatu, mbinu ambazo unatumia kutafuta soko. Kwanza, faida ya usanii hapa iko mara mbili au iko mara tatu. Ya kwanza ni biashara, inafanya ujiweze maishani. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kama exercise, kwa sababu unasonga so unatunza mwili. Alafu ya tatu ni kama tizi bado ya akili. So hizo ndio faida. Lakini najua kubwa kabisa kila mtu anataka kujua ni faida ya kihela, ya kimaisha.
hiyo sana sana tunapata wateja kwenye mtandao, alafu mahali tuko ni karibu na maeneo wanakuanga na craft shows kila weekendi, kila wiki. Kama holiday iko karibu, wako na craft market, so tunaenda huko. Na wakaaji wa maeneo kama ya Karen, Lavington wanapenda vitu sana zimetengenezwa na mikono, so hao ndio clients wetu wakubwa. Yeah. Alafu pia wengine mwenye ashanunua akichukua kwake kwa nyumba hata tulifaa marafiki yake ataona na atamuuliza ulitoa wapi kama hii na atamuelekeza kwetu. Naam, tukimalizia Innocent kwa ajili ya muda, kuna wale wananiuliza, je, kufanya kazi kama hii inahitaji skills zipi? Na vile vile pia unielezee kama hii ni ufundi na pia ni usanii. Je, inaambatana na mtaala mpya wa CBC ambao serikali hivi majuzi imezindua hapa nchini Kenya? Kwanza kabisa skill muhimu kabisa ni masomo tu, formal education. Hiyo masomo, kwa sababu advantage ya kwenda shule sio kupata A, ni kujua vile utaishi na watu. Hiyo ndio ya kwanza kabisa. Kwa sasa hapa ni teamwork, hapa ni teamwork. Hakuna kitu utengeneza peke yako hadi umalize. Ya pili ni kuelewa vitu basic kama mahesabu, timing, dimension, vitu kama hizo. Sasa apart from hiyo, skill kubwa kabisa yenye hata sio talent ni kuamua, kujituma, kuamua. Ukisema hii ndio nataka kufanya, usikuwa ukisema hii ndio nataka kufanya nikingoja kitu fulani. Kazi nyingine nimetuma CV mahali ama nimefanya kitu fulani na ngoja ilete matunda ndio ni switch. Hiyo ni kuamua, kwa sababu hii ni skill ni kama kujenga kuta ya matofali. Kila siku unaekelea moja, skill yako inaendelea kupaa. Yeah, so hiyo ndio ya kwanza, kujituma, kuwa persistent na kuamua. Hiyo ndio ya kwanza kabisa. Swali la pili uliuliza kama inaambatana na CBC. Kusema kweli hii ni kama CBC after CBC. Kwa sababu hapa ni kitu umefikiria ndio utatengeneza ndio itakulisha. Hivyo ni utashughulisha akili na mikono yako, alafu uulize watu uko nje kama ukweli hiyo kitu umetengeneza inaweza wafurahisha hadi wakupatie riziki yako, kwa sababu hiyo ni pesa yao. Wanaweza ichukua kwingine, wanaweza agiza kutoka nje. So hii ni CBC in practical sasa. Asante sana Innocent, umezungumza Kiswahili kwa ufasaha vilivyo. Umepata labda kwa 10 ama kwa 1 up to 10 umepata kama hapo 6 7. Sawa, hiyo ni ba ama a. Safi kabisa. Asante sana. Mirori gwishano wake igoria Innocent atariria. Kanyamo gaka no akona kanyambo very fine. Kanyamo kanini na gathondeketwo wega muno na makiona process uria kihana. No gwenda unyite maundu matatu maria Innocent agweta horo wigie discipline, talent na kwenda na gwituma. Riu ni ureyuria wira uyu wa Innocent no ona uria hana no ona ena machine nene nyarabatara mbao ni andikite andu ukarigwo Innocent hihi niko ajikorwo arutite mbeca ciake na hihi muramatire wacio wona thukumari abataire kuhira matana njira riku nigetha akorwo akiona matunda thutha-ini. Ndugathi haraya, ndiragicoka o riu gũkũ nĩ ĩndo TV, tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Ndiroka. Good. Karibu sana, tashokereria oro rĩngĩ mitambo-inĩ ya ĩndo TV tuma kwa Innocent. Na by the way Innocent wĩra ũcio wake wothe ũguo wawona hana Innocent akoragwo akiheo mbeca cia gũsupport wĩra wake nĩ sako, na ningĩ tũrĩa athikera twake we mwenyewe agakorwo agĩtũhũthĩra gũkũria biashara yake. No rĩu rĩ no twende kũmenya angĩhota gũkũria biashara yake atĩa igacĩre na ikorwo njegega, na ndĩna mũtaaramu atũtarĩrie na atũtare. Karibu sana chairman thĩinĩ wa session ya ĩndo TV. Wambe ũkĩgeithie mwĩroreri na ningĩ kuma hau rĩ no wega ũguo tuona mwanake ũcio gwĩtwo Innocent nĩ ndagweta
akoragwo agĩbandwo nĩ sacco. Hihi mũndũ wĩna biacara mũthemba ta ũcio kana ũratanya kwambĩrĩria biacara mũthemba ta ũcio rĩ, nĩ kwega mũno abataire gũkomba mbeca nĩ bengi kana nĩ sacco? Rĩtwa rĩakwa nĩ Bob Karina, chairman wa Faida Investment Bank. Rĩu kĩũria kĩu ũkũrĩtie kĩa mũndũ ũgwĩtwo Innocent kũrĩa angĩkomba mbeca kwega nĩkũ, nĩ akombete mbeca sacco kana sacco na bengi nĩkĩ. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ sacco rĩ, interest ya sacco nĩ nini na ndĩrĩ charges nyingĩ ta bengi. Tarĩu saccos nyingĩ cirĩhagia interest ya 12%. No bengi no thiĩ nginya kĩndũ 15-18%. Na sacco no ũthiĩ wĩyarĩrĩrie wĩna thĩna makũigue. Rĩmwe bengi imwe handũ ha gũkũigua no mokire gũkwendia. Koguo ingiuga mũndũ ũrĩ na handũ angĩruta gũkomba na sacco, na nĩkĩo andũ hihi marutaga mbeca nini ũgatuĩka member wa sacco, nĩguo ũngĩkenda gũkomba ũkombe sacco, ingiuga niĩ mũndũ ambe komba na sacco. Good. Chairman, mũndũ ta Innocent o ta ũguo twakorwo twagĩtarĩria na nĩwatarĩria wega mũno kũrĩa kwega mũndũ abataire gũkorwo agĩkomba mbeca. Nĩ kwega ningĩ mũno abataire athũkũma athiĩ aigithie kana invest? Tuge kwĩ njĩra nyingĩ cia kũiga mbeca ciaku handũ iria ũratigia, tondũ mbeca cia investment ikoragwo ta rĩu nĩ wathũkũma, nĩ warĩha mathirĩ na nĩ watigia kĩndũ kĩnini. No nĩ tũrĩ hau no njuge atĩrĩrĩ, to mũhaka ũgakoragwo atĩ hingo ciothe ũrarehe mbeca invest iria watigia. Mũndũ nĩ eimaga, tondũ no ũkorwo ũngĩrwo mbeca ũhũthĩre mbeca kũhũthĩra no ũhũthĩre no nine. No mũndũ nĩ eimaga nĩ ũndũ wa rũciũ. Mbeca icio kwĩima ũkaiga mwena rĩ, no matware mwena-inĩ wa shares. Magũre shares ici ciendagio Nairobi Securities Exchange, ĩyo nĩ ĩmwe. Ĩrĩa ĩngĩ ũngĩiga nĩ treasury bonds, no ũgũre treasury bonds. Treasury bonds nacio nĩ maita merĩ. Harĩ ĩtagwo infrastructure bond na ĩngĩ ĩtagwo the ordinary bonds, fixed income bonds, na ingĩ ciĩtagwo treasury bill. Rĩu maybe kono kĩrĩa kĩngĩ ũngĩ-invest nakĩo nĩ tuge nĩ mũgũnda, no ũgũre. Andũ aitũ kwanza akuma mwena gwitũ mendete buroti kana mũgũnda handũ, na angĩ nĩ mendete kũgũra nyũmba. No nĩ njuge mũndũ ũrambĩrĩria rĩ, tondũ mbeca cia gũgakinyia ituĩke nĩ ikaigana cia mũgũnda nĩ nyingĩ rĩ, na cia kũigana ikinya cia property nĩ nyingĩ rĩ, wega nĩ kwamba ũige tarũ mbeca tarũ ngiga mbeca treasury bond-inĩ rĩ, ira nĩ kũrahingagwo treasury bond ĩtagwo infrastructure bond, ĩrarĩha makĩria ya 14%, 14.4%. Yani harĩ gacunjĩ o kaigana rĩ, nĩ ũrĩ ũheagwo ciringi 14 hakuhĩ na thumuni o mwaka. Ĩyo rĩ, ũmenye ndũgate mbeca ciaku itikora, ti ũrĩa ũgũthiĩte ũrĩa ũtware mbeca hihi ndũrĩ na makana nĩ ikoneka kana itikoneka. Iria ciĩtagwo principal, tuge ũngĩkorwo na 100, mũico wa mwaka ũgakorwo na ciringi 14,400 irio ciringi 14,400 irio kaheo mũico wa mwaka, no marĩhaga maita merĩ mwaka thutha wa mĩeri 6. Wakorwo kĩhinda kĩrĩa mũrĩkanĩire ikathira rĩ, ũgacokerio mbeca ciaku ciothe wakorwo nĩ 100,000 na interest ya mũico. Harĩ ingĩ ĩno ĩtagwo nayo treasury bill rĩ, treasury bill nayo rĩ, ĩyo nayo ũrĩhaga mbeca ũgatinia interest ĩrĩa ũngĩaheo. Ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tuge mararĩha treasury bill 10%. Nyambe njoke na thutha njuge atĩrĩrĩ, treasury bills rĩ, ikoragwo no ta bonds, no kahinda kacio rĩ, itikinyagia mwaka. Nĩ kuma nĩ cia mĩeri 3, mĩeri 6 kana thikũ 364, 364 days. Yakinya mwaka ũmwe tuĩkaga bond. Rĩu ĩno rĩ treasury bill rĩ, angĩkorwo ĩrarĩha 10% mwaka rĩ, na wĩna ciringi 100,000 rĩ, mũndũ atwaraga ciringi 90,000. Watwara rĩ, koguo nĩ wetinĩria interest ũgatigwo nayo, ũkaheo karatathi, mwaka ũgĩthira ũkaneo 100,000. Chairman, wagweta ũhoro wĩgiĩ treasury bonds na treasury bills. Andũ aitũ matikoragwo magĩtaũkĩrwo nĩ indo cia mũthemba ũrĩkũ, no nyenderi ũcithathaũre na njĩra ndikandĩkĩru nĩgetha makorwo makĩnyita. Treasury bill rĩ, nyambĩrĩre kana treasury bond tuge atĩrĩrĩ,
nĩ gũkombithia we ta rĩu tuge ta mũndũ ta Innocent mbeca ciake iria nacio rĩ akombithia thirikari rĩ thirikari ĩkamwĩra atĩrĩrĩ twambe twĩke treasury bill njoke bond-inĩ rĩ ĩgakwĩra atĩrĩrĩ mbeca icio wanengere 70,000 wangombithia rĩ niĩ ngakũneire 100,000 wanengere 90,000 niĩ mũico wa mwaka ngakũnengere 100,000 rĩu we nĩwe wakombithia thirikari ĩgathiĩ gwĩka nayo ũrĩa ĩkũhenda na mbeca icio no nĩguo gũthiĩ kũiga treasury bill mbeca iria mangĩoya nini nĩ 100,000 tũke rĩu he bond nayo rĩ no ũndũ ũmwe neno atĩ we nĩwe ũrakombithia thirikari mbeca wamakombithia rĩ mũkaiguanĩra egũikara na mbeca icio mĩaka 5 kana mĩaka 10 we wakorwo nĩ 100,000 ũramanengere rĩ ũkũmanengere ciothe 100,000 no thutha wa mwaka magĩrwo nĩ gũkũnengere nĩ tuge 14.4% tarĩu ĩno tũroiga nĩyo ndĩtinagio igoti no heno ĩngĩ ĩtagwo bond ĩtarĩ infrastructure rĩ bond ĩtarĩ infrastructure rĩ ĩyo nĩ ĩtinagio 15% withholding tax rĩu koguo rĩ ĩno ĩtagwo infrastructure nĩ yendetwo mũno nĩ andũ tondũ rĩ igoti rĩtinagio rĩu thutha wa mĩeri 6 o 6 nĩ ũrĩheagwo interest ĩgoka account-inĩ yaku rĩu ĩyo nĩ njega tondũ mũndũ kwanza wĩna guoya gũte mbeca rĩ bond nĩ njega tondũ wakorwo wathiĩ na 100,000 mĩaka yaku ĩrĩa ũkũiga mbeca icio nĩ ũgacokerio mbeca ciothe na no ũrĩrĩaga interest yo thutha wa mĩeri 6 njoke nyongerere atĩrĩrĩ bond ũngĩenda ũigue nĩ wanyitwo nĩ bata nĩ ũrenda mbeca ciaku rĩ ũgũka tarĩu gũkũ gwitũ baida uge niĩ ndĩna bond ya 100,000 nĩ ndĩrenda kwendia ithuĩ tũgakwenda ndũcokaga Central Bank tondũ ciendagio icio nĩ Central Bank bond na bill ciendagio nĩ Central Bank no ndũngĩtĩkĩrio ũgũre ũtathiĩte rĩu kwamba kũhingũra account na Central Bank. Good. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria chairman nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ kwanyu. Asante sana. Mũrori ngwĩciria nĩ wanyita kuma oro harĩa he Innocent nginya chairman ũguo gũtarĩrio nĩ tondũ wa mahĩndĩ ndikuongerera maũndũ mangĩ tondũ mathaa matũtenyeretie mũno. Aikaria kũrĩa mũkũrwa-inĩ na mũtumia wetagwo nyina wa Rũheni kana mũtumia wa mũrutani kũrĩa mũkũrwa-inĩ Nyĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no kwamũkĩra ngeithi ngwĩraga ndĩ mwonjore na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge ndahondoka gĩthaka tũcemanie kiumia gĩũkĩte nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo ngũgũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũrahanaga thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ ngatho.